wa hitho rĩ, ehera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ akĩrwo tiga. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũranĩrĩra matagĩrĩire na nĩ ma hitho. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni andũ a Ngai na muge ameni nene, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa kamũraini ka inyanya, thĩinĩ wa kũguũrĩria 10 kamũraini ka inyanya. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ, akinyĩte iria na agakinya thĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũraini ga kenda. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nĩwona mũndũ ũyũ nĩ gwathwo arathwo, e kĩoneki-inĩ no nĩ gwathwo arathwo, e kũguũrĩrio-inĩ kwa maũndũ no nĩ gwathwo arathwo, ndaretwara. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ndaretwara. Hihi nĩ ekũnengerwo kabuku ariũ na arĩ ithe witũ? Rĩu tondũ nĩ atũmwagĩire kabuku rĩ, ta reke tũigue. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe ũnine. Hĩ, gegũtuĩka mũgate na nĩ gegũkũrũrĩra nda. Bwana asifiwe sana. Nĩ gegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Hĩ, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kabuku akĩrwo akarĩe. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũraini ga kanana, tũke tũnyitithanĩtie na kamũraini ga kenda na tũthome kahora ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ũnyite, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrũragĩra mũndũ, na hau nĩ tũgũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩrĩa ũraria ndũtuĩrĩkaga, no warĩkia kwaria mũgambo nĩguo ũtuĩrĩkaga. Rĩrĩa ũkirĩte ndũtuĩrĩkaga na ndũmenyekaga, no waria nĩguo ũmenyekaga, na ũkamenyeka ũrĩa ũhana, na mũrũgamo waku nĩ ũmenyekaga rĩrĩa waria. Okorwo ndũrĩ wamenya, ũkamenyeka kana wĩ mũndũrũme kĩgeugeu kana wĩ mũtumia ũtarĩ mwĩkindĩru, ũkamenyeka kana wĩ mũndũ ũtatuaga matua kana wĩ mũndũ ũhotaga gũtua matua, tondũ andũ aingĩ matihotaga gũtua matua wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ aingĩ matihotaga gũtua matua ma mĩikarĩre. Andũ aingĩ matihotaga gũtua matua, na ndũgũthaithwo nĩ mũndũ ũtue matua, we nĩwe ũgwĩtuĩra matua maku. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere kamũraini ga kanana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩo ngũrire twarĩkia rĩ, no tũingĩre nginya Johana 11, I mean kũguũrĩrio 11, sorry. Ũhoro wa Johana ũingĩrire mũtwe rĩu nginya rĩrĩa tũrathoma ibuku rĩa Johana. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ. Mũgambo ũcio nĩ warĩria mũrũ wa ithe witũ rĩngĩ, ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ. Ũyũ mũraika akinyĩte iria rĩrĩ inene na kũgũrũ kũmwe, na kũgũrũ kũmwe agakinya thĩ. Reke tũigue kana nĩ egwathĩka. Haha nĩ tũgũthoma reference rũciũ. Ngai atwĩhokera na Ngai atwĩtĩkĩria, Mwathani arogocwo, nĩgetha wambe ũtaũkwo wa mbere nĩ mũgambo ũyũ, na ũcoke wa kerĩ ũtaũkwo nĩ gũthiĩ kũrĩa athire agĩtia kabuku, na agetirie ũ? Agetirie mũraika ũkinyĩte thĩ na ũkinyĩte iria-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya, Ĩ nake mũraika ũyũ werwo aneane kabuku rĩ, aramũnengera gekĩ? Ĩ koima irio cia kũrĩa kana koima kabuku? Koima mũgate ĩ, gwathiĩ atĩa gwatuĩka kabuku gaka nĩ gekũrĩo, nĩ gekũmerio? Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, gwathiĩ atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe. Na haha ndũgecirie hena rudeness ĩho, ũyũ wothe nĩ ũtugi wa Ngai. Ti ta ũrĩa ũngĩtwo, tene andũ metagwo ng'ania, nĩkĩ ũranjĩtĩra? Nĩ nyama. Wahe mũndũ gakuo, wathiĩ kũmwĩtia, agakwa ndũkĩmĩrĩe, ũranyuma nguo ndũkĩmĩrĩe. Ti irumi icio ciĩho. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Haha hatirĩ na rudeness ya ũndũ. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai, na ũririkane tũrĩ Agĩkũyũ, na nĩ mwendete kũrumana mũno. Kĩo karĩe, ndũgĩkarĩe, ti rudeness ĩyo ĩho. Nĩ wega ngũtarĩrie ũguo ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, akĩrwo atĩrĩrĩ, kĩo karĩe, ũnine. Ũguo erirwo akarĩe gothe akanine. Erirwo akarĩe gothe akanine. Haya, na akĩrwo na nĩgegũrũria nda, nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Ĩĩ, weragwo nĩ hakuci. One rĩu tũmaũndũ ta tũu, ndũĩ wahota gwĩciria atĩ nĩ ũgũthiĩ kũrumana na Bibilia nĩ ĩcokagia Rudi erire Johana, kĩo karĩa kabuku kau. He ciugo ingĩ icaũndaga ũngĩaga gũtarĩria andũ rĩ, no ũikie kanitha wa Ngai riko. Na ndikwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gagĩcaũndi rĩ, onawe ũgĩthikĩrĩria no ũigue ta karacaũndi ta kena rudeness ya mũthemba. No ũguo tiguo kũrĩ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ na nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Ta thikĩrĩria kamũraini ga ikũmi. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, ngĩrĩa ngĩnina. Hĩ, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩrĩa ngĩnina. Na gekanua karĩ na mũrĩo ta ũkĩ, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ mwĩto ta ũrĩa warĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ karĩ karũrũ, karĩ na cama mũno, no gakinya nda ariũ na arĩ ithe witũ, ti gakinya nda gekũrũra-ĩ. Ũreciria mũndũ warĩo nĩ nda nĩ mũndũ wĩ harĩa arĩ atarĩ mũndũ mũthĩnĩku mũno? Ta wĩcirie ũhoro wa nginya kĩũngũyũ kĩrĩa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jona, kĩrĩa kĩameririe Jona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndona harĩa ngwendaga kuona nĩ ndaiganĩra, nyendaga gwĩtuĩrĩria ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ta reke ndige gwĩka atĩ ngũthomere hanini laini ya ikũmi, Jeremia 1:10. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, o na wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharaganagie, na ũhehenjanage, na ũninanage, na ũng'aũranagie, ningĩ ũcokage gũtiiranĩrĩra o na kũũmanĩrĩria. Ta rekei ndĩmwĩre, ũngĩrĩa gĩkũnjo gĩkĩ ũkĩmerie wega, ũkinye rebo-inĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, Atĩ nĩ gũtuo watuo mũnene harĩ ndũrĩrĩ, wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Ta thikĩrĩria, nĩgetha wĩke atĩa? Ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Maũndũ macio mũgwanja makũrũragĩra nda ũkarorana hamwe. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Makũrũragĩra makagĩa ruo ũgĩthiĩ kũũmĩrĩria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩkambĩrĩria. Ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra ngoro ya mũtumia, mbara ĩkambĩrĩria kũrĩ mũrũme. Ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra mũthuri, mbara ĩkambĩrĩria, ũkarũrĩrwo nĩ maũndũ macio na nĩ mohereirwo igũrũ. Nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa ũhereirwo igũrũ, nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa wathĩtwo nĩ Ngai wĩkage, no nĩ megũkũrũrĩra Johana, tondũ thĩ ĩno nĩ ndũrũ. Ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matagũkĩrĩire, ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matakuorotete, ndwĩhota kũhunjĩria andũ aya moime cioho-inĩ matagũcambĩtie. No rĩrĩa ũrarĩa kabuku gaka ũraigua ge kega mũno, no gakinya nda nĩ gegũkũrũrĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa nda ya kĩũngũyũ thikũ ithatũ. Ta njĩra ũrĩte kĩndũ gĩkaregera nda thikũ ithatũ, we onawe we mwenyewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He kũndũ twaceraga tũrĩ anake, tũngĩathire gũgĩthĩnjwo tũtiaheagwo nyama, no cianina thikũ ithatũ inya maremwo nĩ kũrĩa nĩguo twetagĩrwo, na ithuĩ tũgacirega. Tani ndiacirĩaga. Bwana asifiwe sana. Ndeyo ĩthũkaga, na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Johana amerio nĩ kĩũngũyũ, amerio nĩ kĩũngũyũ. Gĩaikarire thikũ ya mbere gĩgĩciria nĩ kĩahũna, no gĩkĩmeria rĩ, ai katarĩ ng'aragu yuma ho, katarĩ thĩna uma ho. Jona ekanua rĩ, ngwĩciria camaga ta ũkĩ. Ona kĩũngũyũ gĩcirĩtie onakĩo nĩ gĩakinya. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya mbere gĩkĩigua Johana ũyũ ndarathira. Johana ũyũ ndarathira ũyũ. I mean Jona, sorry. Jona ndarathira. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya kerĩ gĩkĩigua ai anga ndati ũrĩa ngoragwo. Ya gatatũ gĩethire kũndũ kĩngĩtahĩka. Gĩgĩetha kũndũ, gĩgĩcaria kũndũ kĩngĩtahĩka, kĩeherere thĩna ũyũ, tondũ ũru ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ, ũrũrũ ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ, no rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno, rĩrĩa gĩkũmeragia ai gĩka Jona ekanua rĩ, ngwĩciria hanaga nyama choma. Bwana asifiwe sana. Ahanaga kamũcere ga ka pilau. Kĩũngũyũ gĩgĩciria, no gĩgĩkorwo nĩ ũrũrũ gĩekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩetha kũndũ kĩngĩtahĩka, gĩathire o hau o hau o hau Jona atũmagwo akarega hau Nineve. Na rũgendo rũu rwarĩ rũraihu, tondũ ũmenye nĩ ta gũcoka gĩacokire na thutha. Meri yathiĩ ya Tarisisi ũguo, raini ya Tarisisi ngwĩciria ndikĩũĩ na Nineve nĩ nakũ, nĩ rũgendo rũraihu. Gĩgĩkinya gĩkĩigua rĩu ndingĩkĩra haha, kĩndũ kĩrĩa ndarĩire thikũ ithatũ thiru na ndũraga thiũrũrũkaga maĩ maya ngĩangangaga maĩ ma niĩ ngũtahĩka niĩ. Gĩathire gĩtahĩka o harĩa Jona atũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ndanyũrũragio. Ngai ũyũ andũ marona ta gũtarĩ ekuo. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩmũtahe ka Nineve. Jona akĩhingũria maitho akĩona Nineve thĩinĩ. Kwanja nyonaga tatũngirwo nĩ billboard, welcome to Nineve. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũũ nĩguo mũrũ wa ithe witũ Johana arũrĩirwo nĩ kabuku gaka, tondũ kanaingĩra thĩinĩ waku gakũrũragĩra gũkũrũrĩra, ũrwaga kũhunjia, ũrwaga kũũmĩrĩria ngoro cia Ngai, cia andũ a Ngai, ũrwaga kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na ruo na arĩa marĩ na mathĩna, ũiguaga nginya ta wĩna ulcers. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra nengera kabuku kau, nake akĩnjĩra atĩrĩ, kĩo karĩe ũnine, na nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Gekanua gekũgĩa mũrĩo ĩ ta ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ, ũririkane mũno haha, ũthome mũno kiugo gwa kiugo. Ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, ngĩrĩa ngĩnina. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Petero rĩrĩa erirwo okĩre athĩnje arĩe na anyue, tondũ akomire akĩringithio iringi, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, akĩreherwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, na kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo mũrũ wa ithe witũ Petero, ĩ ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira, niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũhonoku, kĩndũ gĩ thahu rĩ ndirĩ ndarĩa kana kĩndũ kĩ mũgiro. Akĩrwo we kĩndũ kĩrĩa nyamũrĩte nĩ nyamũrĩte. Ngai akĩamũrĩra Johana kabuku, ibuku ta rĩrĩ. Ũcio nĩ Ngai wa magegania. Ĩno nĩ mbica. Bwana asifiwe sana. Ĩno ũkerwo meria mbica ĩyo rĩu, rĩu ta njĩra nĩ atĩ ũũ. Bwana asifiwe sana. Petero areheirwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, nĩguo maandĩko moigaga, gĩkĩrĩtwo nyamũ cia mĩthemba yothe, na akĩrwo kĩrĩa rĩ, akĩambĩrĩria kuga niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu, ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro, niĩ nĩũĩ ndĩ mũhonoku, ona ndĩ gũkũ Joba ngĩhoya, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũrariũkirie Dorokasi, na rĩtwa rĩngĩ rĩgĩtaũrwo nĩ Tabitha. Tiga rũgano. Kĩrĩa roho wa Ngai athana, athana, igua na wathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩa roho wa Ngai arekereria nĩ arekereria, ona gĩkĩrũrũ, ona kĩna ũrũrũ ũtariĩ atĩa, Ngai athana nĩ athana. Tareke he hĩndĩ ĩngĩ nderire andũ tũtiũĩ kana ona ibuku rĩrĩ, he handũ ndarĩtie ũhoro ũngĩra andũ tũtiũĩ kana ibuku rĩrĩ rĩathondeketwo na rĩrĩ na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo mana twa Isiraeli, tũtiũĩ, tondũ nĩtuo twaringithanagio na ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona tũtiũĩ kana ibuku rĩu Johana akĩrĩmeria rĩrĩa agarũrirwo rĩ kanua rĩgĩtuĩka ũkĩ, rĩgĩtuĩka tũmĩthiguiti, no rĩakinya kũrĩa rĩagĩrĩire rĩkĩambĩrĩria kũmũrũria nda nĩgetha ahote kũruta wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue kamũrĩni ga 11 arũrĩrwo nda, atĩ ngĩrũra nda, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda karĩ na mũrĩo ta ũkĩ. Githĩ ndwaigua? Ũngĩciria ũhoro wa ũkĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, na wĩcirie ũhoro wa ma Ngai atakĩrĩ ũndũ atangĩka. Ngai nĩ Ngai. Nĩ kabuku gakĩoneka, nĩ kabuku, nĩ ũkĩ ũkĩrĩo, no nĩ gĩkũnjo, nĩ ũrũrũ ũhote kũũmĩrĩria gũthomithia andũ aya. Na ũhote kũmera ũhoro wa maũndũ marĩa megũka na maũndũ marĩa megũkinya. Reke tũthome kamũraini ka mũico ka 11. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. No igua nĩ ararũrĩrwo nda. Bwana asifiwe sana. Handũ haha nĩ hathekagia mũno na hakangenia. Ũguo rĩ, ũrathi wa kĩambĩrĩria rĩ nĩ wa ũtahĩka. Ũrathi wa ũrimũ rĩ nĩ wa thengio. Bwana asifiwe sana. No nginya ũrathe rĩngĩ. Tiga ũguo marakũrugaga na nyũngũ, nĩ nginya ũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ a thĩ yothe. Ũguo atangĩameririe gĩkũnjo gĩkĩ ndangĩahotire kũbĩcia athamaki. Ũtangĩmeria ũrũrũ ũyũ ndũngĩhota kwaria ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho hathekagia atĩ no nginya ũrathe rĩngĩ we. Johana abatithirio ũbatithio wĩ ruo tondũ anengerirwo gĩkũnjo akĩrwo akĩrĩe. Na akĩrwo no nginya nĩ gĩa kũrũrĩra ndaĩ, no nginya ũrathe rĩngĩ rĩu. Rĩu ũmenye ũrathi ũrĩa wĩkuo nĩ ũrathi serious. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai kana nĩ tũkomire. Mwĩtoro ndungata cia baba, aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩ ega na ciana cia ngenge. Ngai no amũririkanĩte, Mwathani arogocwo. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke, kwanja no yandĩkĩtwo na capital letter, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na akerwo maũndũ kũrĩa kũratha, ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ, ũmere matigane na ngai ciao cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũmere matigane na ngai ciao cia Baali. Ũmere matigane na ngai ciao iria itaiguaga. Ũmere matigane na ngai ciao iria metĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩrĩ nyingĩ, ũmere matige ũndũrĩrĩ, matige ũkaridei. Na mĩario mĩingĩ, no nginya ũrathe rĩngĩ kũrĩ mĩario ya Kalidei. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No coke ndũgetigĩre athamaki a thĩ, ndũgetigĩre athamaki aingĩ, ndũgetigĩre athamaki aingĩ. Thiĩ ũmere moime ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, thiĩ ũmere matige ũhoi wa mĩhianano, thiĩ ũmere matige gũita thakame ĩtehĩtie, thiĩ ũmere matige ũtunyani na matige kũiya bũrũri. Bwana asifiwe sana. Thiĩ kwĩ magavana na maseneta na ma MP ũmere matige kũiya indo cia Ngai, maiganwo nĩ mĩcara yao. No ndangĩaririe atambĩte kũmeria gĩkũnjo gĩkĩ nĩgetha kĩmũtherũkage na thĩiniĩ, na ihinda rĩa kũmĩrĩria komĩrĩria, ihinda rĩa gũtirĩrĩra agatirĩrĩra, ihinda rĩa kũnyitĩrĩra akanyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraiguana ariũ na arĩ ithe witũ. Akĩrwo no nginya arathe rĩngĩ. Ũguo akorwo nĩ ainamagĩrĩra athamaki, haha hatirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra athamaki. Akorwo nĩ ainamagĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, haha hatirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta. Akorwo nĩ endete gũtĩo na nĩ endete ngoga njega na nĩ endete ngumo njega, haha hatirĩ ihinda rĩa kwenda ngumo. Tondũ ĩrwo arathe rĩngĩ nĩ ahonoka rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ thiĩ ũrathe rĩngĩ. Aheo nginya roho wa ũnabii. Na haha akĩrwo athiĩ arathe rĩngĩ, nĩho araria maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Kiugo nĩ gĩacenjia kuma haha 11. Noguo noguo ndakwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩheo hinya ũngĩ tiga nĩ tũkũigua twambĩrĩria gũthoma chapter 11. Na wĩra ũrĩa kũheo nĩ mũritũ tondũ ha chapter 11 ekwĩrwo nginya athiĩ agathime hekarũ. Okay, ingĩkorwo ngĩthima hekarũ yanyu ona ingĩoneka kwanyu nĩ njũĩ andũ no marigwo nĩkĩ kũrĩ ũyũ githĩ ti mũtungatĩri ũrĩa wa Theophilus kaĩ kwĩna kĩ ka kũrĩ mũndũ woĩ gũkũ. Amen. Nĩ tũkũigua ũhoro wa gũthima hekarũ tũmenye tũgũcithima atĩa. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, rĩu nĩ twambĩrĩria ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ti ibuku rĩegarũra kana kiugo kĩegarũra, nĩ ũrĩa gũtariĩ. Mwene rĩo rĩ erwarathe rĩngĩ, ũguo nĩ wĩra arambĩrĩria. Mũrĩandĩki rĩ, Johana ũrĩa tugaga nĩwe mwandĩki rĩ, no ũguũrio nĩ wa Jesu Kristo rĩ, erwarathe rĩngĩ. Amen. Rũciũ nĩ tũgakorwo twĩ hamwe mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũhoyagĩre ũtungata ũyũ mũno, tũhoyagĩre mũno tondũ ndaimono nĩ iteng'eranagia naguo mũno, ona mũkanyitĩrĩra mũno na mahoya andũ a Ngai, mũkanyitĩrĩra mũtumia wakwa Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Erwarathe rĩngĩ rĩu anengerwo mũrangi, na mũrangi ũmenye ũminaga mbara. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo, ũminaga mbara. Ũguo nĩ ambĩrĩria ũndũ ũngĩ. Haleluya. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie, na Ngai amũririkane. Nĩ tũkũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ erwarathe rĩngĩ rĩ, we nĩ wĩharĩirie kũratha rĩngĩ? Tondũ kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua rĩ, nĩ ũramenya nĩ kĩrũrũ, nĩ kĩrarũrĩra nda. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo. Harĩ ũndũ kĩracenjia mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ kĩracenjia andũ anyu? Nĩ kĩracenjia arata aku? Ngai arogũteithia. Na tondũ nĩ erwo akarathe rĩngĩ, na anengerwo mũtĩ wa mbara, Ngai tũteithie no tũhe ũguũrio nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge ameni. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩu thĩinĩ wa Theophilus TV, na ngakena nĩ ũrĩa twanyitanĩire na inyuĩ mũthenya wa Friday, mũthenya wa mahoya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na tondũ twĩ mweri-inĩ wa magongona, ikara wĩiguĩte, theria ngoro yaku, theria meciria maku, nĩgetha igongona rĩaku rĩa first fruit rĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye, tuonane rũcinĩ. Na rũciũ noguo tũkoragwo na kĩhunjio thĩinĩ wa radio-inĩ ya Jambo Radio Network Limited kũrĩa bũrũri wa Amerika. Gũkũ ndiũĩ gũkoragwo arĩ thaa cigana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ndĩ haha ngĩmũririkania mũthenya wa mweri 4, mũthenya wa Friday, mweri-inĩ wa kanana, ũrĩa ithuothe tũgatũngana thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, mũgoka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Nĩ mũthenya wa gwĩtigithũkania, wa kwĩyamũrania, wa kwĩyeherania na ihumo citũ, tũrenge rũrĩra na Ngai atũteithie atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Oho no ũgakorwo ũrĩ mũthenya witũ mwega wa anointing service. Ngai akũrathime ũgĩũka nĩgetha tũrathimwo hamwe. Ũgoka Njatha-inĩ, nĩyo Ciro itũ, kũu nĩkuo Mother Church itũ, nĩkuo tũrutagĩra magongona mothe marĩa Ngai atwathĩte tũrute. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa YouTube-inĩ citũ, thĩinĩ wa Facebook-inĩ, na tũgetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana ũgoka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Oho nĩ tũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Bishop Rachel Wangari, na nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ akĩina na akĩgoca Ngai na nyĩmbo iria Ngai amũtungatĩte nacio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane mweri 4 wa kanana kũrĩa Njatha-inĩ, ũgakinya tene. Mwĩthare, mũtiũke twĩthare.